mũgeithia rũcinĩ rwega na ngeithi cia Mwathani witũ Jesu Kristo ngĩmwamũkĩra nĩgetha tũigue mũgambo wa Mwathani. We Jehova nĩngũkũgoca na ngoro yakwa yothe, nĩngũgana maũndũ maku mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. Nĩngũcanjamũka na ngene nĩ ũndũ waku. Nĩngũina rwĩmbo ngoce rĩtwa rĩaku, we ũrĩ igũrũ mũno. Tũhoe. Thengio Mwathani nĩ gũtũharĩrĩria mahinda ma mwanya ma kwamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Harĩrĩria maroho maitũ gũkũigua na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Esteri 4 mũhari wa 9 kinya wa 17. Nake Hathaka agĩcoka akĩmenyithia Esteri ũrĩa Moridekai oigĩte. Nake Esteri akĩmũtaarĩria ũrĩa ekwĩra Moridekai, akĩmwĩra atĩrĩ, anene othe a mũthamaki ona andũ othe a mabũrũri marĩa mũthamaki athanaga nĩmoĩ atĩ mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja o wothe ũrĩa ũngĩtonya harĩ mũthamaki hau nja na thĩinĩ atetĩtwo. Mũthamaki arĩ na watho ũmwe, naguo nĩ atĩ mũndũ ũcio oragwo. Kĩgirĩrĩria kĩa ũndũ kũragwo, mũndũ kũragwo no mũthamaki amũtambũrũkĩirie rũthanju rwake rwa ũthamaki rwa thahabu. No rĩrĩ, rĩu nĩ matukũ 30 nĩmathirĩte kuma rĩrĩa ndetĩtwo thiĩ kũrĩ mũthamaki. Rĩrĩa ciugo cia Esteri cierirwo Mordekai, agĩtũmana macokio mamwĩre atĩrĩ, ndũgecirie atĩ tondũ ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki atĩ we nowe wiki ũkahonoka na Ayahudi othe maninwo. Nĩgũkorwo ũngĩaga kwaria ihinda ta rĩrĩ, kũhonia na kũhonokia kwa Ayahudi nĩ ikoima handũ hangĩ, no we na nyũmba ya thoguo no mũkaninwo. Ningĩ-rĩ, nũĩ kana wokire ũthamaki-inĩ nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ? Nake Esteri akĩmera macokerie Mordekai ũhoro, mamwĩre atĩrĩ, thiĩ ũcokerie Ayahudi othe arĩa maikaraga Shushani na mwĩhinge kũrĩa irio nĩ ũndũ wakwa. Mũtikarĩe kana mũnyue kahinda ka mĩthenya 3 ũtukũ na mũthenya. Niĩ na ndungata ciakwa cia airĩtu nĩtũkwĩhinga kũrĩa irio hamwe na inyuĩ. Twarĩkia gwĩka ũguo-rĩ, nĩngathiĩ kũrĩ mũthamaki ona akorwo tiguo watho ugĩte. Ingĩkua-rĩ, ndikue. Nĩ ũndũ ũcio Mordekai agĩthiĩ na agĩka ũrĩa wothe Esteri amũtaarĩte. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Atũmwo 21 mũhari wa 10 kinya 14. Na thutha gũkorwo kũu matukũ maingĩ-rĩ, gũgĩũka mũnabii wetagwo Agambo oimĩte Judea. Rĩrĩa akinyire harĩ ithuĩ, akĩoya mũcibi wa Paul, akĩwĩoha moko-inĩ na magũrũ, akiuga atĩrĩ, Roho Mũtheru aroiga atĩrĩ, ũũ nĩguo Ayahudi a Jerusalemu marĩ o hamwe na mũcibi ũyũ, na macoke mamũneane kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twaiguire ũguo ithuĩ na andũ arĩa angĩ marĩ ho, tũgĩthaitha Paulo ndakae kwambata Jerusalemu. Hĩndĩ ĩyo Paulo agĩcokia atĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩratũma mũrĩre na mũkanjũraga ngoro? To kuohwo gwiki ndĩharĩirie, nĩ ndĩharĩirie ona gũkua ndĩ kũu Jerusalemu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Hĩndĩ ĩrĩa aaregire kũigua ũrĩa twamwĩraga-rĩ, tũgĩtigana nake tũkiuga atĩrĩ, wendo wa Mwathani ũrohinga. Nĩ ndamũgeithia rĩngĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa ũmĩrĩru ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wa Ngai. Nĩ honoketio nĩ Mwathani
rũcinĩ rwega na akahumba kĩĩrĩgĩrĩro. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa mbere nĩ twathoma thĩinĩ wa Esther 4. Esther nĩ mũirĩtu mũnini watahirwo hamwe na mama wao, uncle yake ũgwĩtwo Mordekai, na agĩcoka rĩrĩa Vasiti eheririo gĩtĩ-inĩ agĩtuĩka nĩwe queen. Tũtagũthiĩ mũno ũhoro wa ũrĩa okire gĩtĩ-inĩ, harĩa twaingĩrĩra thĩinĩ wa ithoma ritũ nĩ rĩrĩa Mordekai endaga ũteithio wa Esther mahinda marĩa Ayahudi mokĩrĩirwo nĩ Haman. Na mahinda maya Ayahudi mokĩrĩirwo nĩ Haman na makabangĩrwo njama ya kũragwo, Mordekai akĩmenya, na rĩrĩa amenyire akĩra Esther aingĩrĩre ũhoro ũyũ. Na kũingĩrĩra gwake, Esther nĩonaga nĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ nĩoĩ ũhoro wa watho. Na watho ũyũ warĩ ho nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩrũgama mbere ya mũthamaki atetĩtwo no kũũragwo angĩũragwo. Ũndũ wa kerĩ, no harĩ guoya wa maũndũ marĩa Esther oĩ. Ũmwe wamo wa maũndũ marĩa oĩ nĩ atĩ mũtumia ũcio queen ũrĩa warĩ mbere-inĩ yake eheretio nĩ ũndũ wa kwaga kũigua watho wa mũthamaki. Na maguoya macio marĩ thĩinĩ wake o nginya rĩrĩa ciũria iria oririo nditũ mũno nĩ Mordekai. Akĩhana Mordekai nĩahũthĩka kwarahũra ũmĩrĩru ũrĩa umanĩte na wĩtĩkio. Akĩmũria kĩũria gĩkĩ: ndigwĩciria atĩ tondũ rĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki atĩ we nowe wiki ũkahonoka na Ayahudi othe maninwo. Nĩũkorwo ũngĩaga kwaria ihinda ta rĩrĩ, kũhonia na kũhonokia kwa Ayahudi nĩ gũkoima handũ hangĩ, no we na nyũmba ya thoguo nĩ mũkaninwo. Ningĩ rĩ, nĩũĩ kana wokire ũthamaki-inĩ nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ? Na rĩrĩa ciugo ici ciakinyĩrĩire ngoro ya Esteri, akĩhana ta mũndũ warahũka wokĩra wemenya, na akĩiguagĩa na ũmĩrĩru akiuga, thiĩi mwĩhinge thikũ ithatũ, na niĩ nĩngwĩhinga hamwe na inyuĩ. Na thutha wa ihinda rĩu ngũthiĩ ndũgame mbere ya mũthamaki, akorwo Ngai nĩekũnjiguĩra tha ndũre muono, na ndakorwo nĩ gũkua ngũkua ngue. Ona akorwo tiguo watho ugĩte, ingĩkua rĩ ndikue. Na ũndũ wa mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kũrĩ guoya either wa maũndũ marĩa tũĩ, kana twanaigua, kana twanona. Na maguoya maya ma maũndũ marĩa tũĩ, twanaigua kana twanona, rĩmwe matuĩkaga rũthingo rũnene mũno rwitũ kũhũthĩrwo nĩ Ngai.
tondu nĩ tũmoĩ ona tũkũhũthĩrwo nĩ Ngai maũndũ-inĩ maingĩ ma ndũire marĩa ma mũtũrĩre witũ twendaga gwĩka. Maguoya macio morĩa tũĩ kana twanona nĩ magiragia tuone hinya wa Ngai. No rĩrĩa Mordekai arĩirie Esta akĩarahũra ũmĩrĩru ũrĩa ũrehagwo nĩ wĩtĩkio, na ũmĩrĩru wa wĩtĩkio noguo hotaga gũtũma maguoya macio mothe maingatwo, tũkaharĩrĩrio na ũmĩrĩru ũngĩ umĩte kũrĩ Ngai we mwene, ũrĩa ũtũteithagia kũruta wĩra wake na kũhũthĩka nĩ Ngai harĩa hothe tũrĩ tũtarĩ na guoya. Kuma haha Esta agĩthiĩ akĩrũgama mbere ya mũthamaki na maũndũ manene mũno magĩkĩka na Ayahudi makĩaya kũhonoka. Mũtũrĩre witũ wa wĩtĩkio, Ngai nĩendete tũkorwo tũharĩrĩke kũhũthĩka nĩwe gũkinyanĩria wega wake, gũkorwo o harĩa hothe tũrĩ njamba cia wĩtĩkio ikĩarĩrĩria maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Ũndũ wa gwĩciria na njĩra nene mũno nĩ gwĩtĩkĩra ũmĩrĩru ũcio umanaga na wĩtĩkio witũ na kuoya ũrĩa twĩtĩkĩtie ũkoniĩ Ngai witũ. Arĩ hinya mũnene na ũhoti mũnene mũno wa kũingata ũndũ wothe ũtwamonanagia na hinya wa Ngai. Na nĩgetha hinya ũyũ wa Ngai ũtarĩ mĩhaka ũkorwo ũkĩruta wĩra harĩa hothe tũrĩ na maũndũ maitũ ma gũtungata Ngai, tũtagwĩkĩrĩra Ngai mĩhaka na tũgĩtĩkagia tondũ hamwe na ithuĩ maũndũ mothe nĩ mahotetekaga, ti tondũ witũ no nĩ ũndũ wa gũkorwo kwa Ngai thĩinĩ witũ. Ũndũ wa kerĩ, Mordekai erire Esta ona waga gũteithia, Ngai no arahũre ũteithio wa Ayahudi kuma mwena ũngĩ. Mũndũ no age gwĩka ũrĩa Ngai arenda, no ti Ngai atagũthiĩ na mbere, tondũ ũrĩa Ngai endete gwĩka no ekaga. No nĩ wega gũtua itua rĩa kũrutithania wĩra na Ngai, tondũ no arĩruta wĩra wake. No nĩ wega gũtua itua gũtuĩka involved harĩ ũrĩ, na nĩ wega kwĩyũria nĩ atĩa Ngai arenda njĩke, nĩ matua marĩkũ angĩenda hũthĩke thĩinĩ wamo marĩa maringaine na meciria make mega na makinyanĩru. Tũtiũĩ kana wĩho ihinda ta rĩrĩ watuĩkire mũthamaki mũndũ wa nja nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ. Esta ndambaga kuona na ndakuũkĩirwo atĩ harĩa arĩ ti wĩra wa mũndũ, nĩ wĩra wa Ngai, na atĩ nĩ Ngai ũmũigĩrĩire hau ambĩte kwaga gũkuũkĩrwo. Hihi akeyona Esta, no tuone mbica nene itũ rĩrĩa rĩothe guoya wehera, tukona mbica nene ya ũrĩa Ngai angĩenda gwĩka na ithuĩ guoya ũtarĩ ho. No rĩrĩa guoya wĩho, kĩoneki gĩothe nĩ gĩkunderaga
na tutionaga mbica ya ũrĩa Ngai arenda gwĩka na ithuĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Ũrĩa Ngai arenda gwĩka na ithuĩ nĩguo mũnene mũno makĩria ya maũndũ macio. Nĩtwathoma thĩinĩ wa ciugo thĩinĩ wa Atũmwo. Thĩinĩ wa Atũmwo 21. Maya nĩ mahinda Paul oigagĩra ũhoro andũ a Efeso. Na gũkĩgĩa na ũrathi wakinyĩrĩire Paul hamwe na andũ arĩa mamumagaragia kuma kwĩ mũnabii ũgwĩtwo Agambo. Rĩrĩa okire akĩoha mũcibi wa Paul moko na magũrũ, na akiuga mwene mũcibi ũguo nĩguo arĩohwo na aneanwo kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Athuri a kanitha na andũ arĩa othe mamumagarĩtie a kanitha makĩmwĩra ndũgũthiĩ Jerusalem, ndũgũthiĩ Jerusalem, nĩ ũndũ nĩwetereirwo nĩ maũndũ maritũ mũno. Paul akonania ũmĩrĩru wake tondũ wa macokeirie akĩmera, nĩkĩĩ kĩratũma mũrĩre na mũkanjũraga ngoro? To kuoho gwiki ndĩharĩirie, nĩ ndĩharĩirie ona gũkua ndĩ kũu Jerusalem nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ. Tũkerwo akĩrega kũigua. Rĩrĩa aregire kũigua gũthaithwo gũkũ, andũ aya magĩtigana nake makiuga atĩrĩ, wendo wa Mwathani ũrohinga. Ũcamba ũyũ wa Paul nĩwonekete mũno thĩinĩ wa ũtungata wake, no ti ũcamba wa ũmũndũ ũroneka haha. Nĩ ũmĩrĩru ũrĩa Ngai ekagĩra andũ arĩa me wĩra-inĩ wake na arĩa metĩkagĩra guoya wothe wa ndũire ũtuĩke wa kweherio gĩtĩ-inĩ kĩa ngoro. Naguo ũmĩrĩru ũrĩa umanaga na wĩtĩkio na kwĩhoka Ngai na kũiyũrio na Roho wake ũkorwo nĩguo ũrathana thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ũmĩrĩru ũyũ wa Roho nĩguo watũmaga Paul ena gĩũkagĩrĩrwo ona akĩgeraga moritũ-inĩ, ona akĩonaga maruo, auge no ngũthiĩ, to kũnyitwo, ona gũkua nĩ ndĩharĩirie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũyũ ti ũrũme wa ũmũndũ, no nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra na njĩra ya magegania kũrĩ andũ arĩa meharĩirie kũhũthĩrwo nĩ Ngai na andũ arĩa metĩkagĩra guoya wa ndũire ũingatwo nĩ wĩtĩkio. Wĩtĩkio wakĩtwo thĩinĩ wa Ngai ũgaikarĩra gĩtĩ, naguo guoya wa ndũire wa maũndũ tũĩ na twanaigua na twanona, guoya ũcio ũkarutũrũrwo nĩ wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ ũrutũrũraga guoya wa ndũire, tũkahe handũ harie hinya wa Mwathani na ũnene wake maũndũ-inĩ mothe maitũ ta ũrĩa matariĩ, na tũgetĩkia kwĩ Ngai wĩ mwena witũ, na nĩkĩo tũhotaga kumagara tũgatungate, ti tondũ atĩ maũndũ nĩ mega o mũthenya, no nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ.
ũmĩrĩru ũyũ nĩ ũteithagia andũ arĩa metĩkĩtie kũrũgama hĩndĩ ya mathĩna na magatuĩkania, tondũ nĩ metĩkanĩtie na hinya wa Ngai na ũnene wake, na nĩ metĩkĩrĩte guoya wa ndũire woingatwo nĩ wĩtĩkio. Paul si atĩ ndarĩ na mohũthũ ma ũmũndũ marĩa mangĩambararĩte, no tondũ wa wega wa Ngai mũingĩ tũkona wĩtĩkio mũnene wakĩtwo thĩinĩ wa Ngai. Ingĩhoya twĩtĩkĩre kũheo ũmĩrĩru ũyũ wa gũtungata, wa gũhingia ũrĩa Ngai arenda, tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte hinya wa Ngai ũke igũrũ rĩa maguoya maitũ na gwĩtigĩra gwitũ. Ngai amũrathime. Kei tũhoe. Thengio Mwathani, no wĩtĩkio tu thĩinĩ waku ũngĩhota gũtooria maguoya ma ndũire. Nĩ tũĩ atĩ guoya nĩ ũtũhinganagĩrĩria na ũgatwamũrania na hinya waku mũnene ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wa andũ arĩa makwĩhokete. Tũgũgũthaitha wĩtĩkio ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ ũtũiyũrie na ũmĩrĩru wa ngoro, nĩgetha tũrute mawĩra, twarahũke, tũhote kũrũgama ithenya rĩrĩa tũigĩte o gĩtĩo-inĩ kĩa rĩĩtwa rĩaku. Arahũra maroho maitũ Jehova, tũma twarahũke na ũmĩrĩru ũrĩa wa Roho Mũtheru, tũhinge ũrĩa twendeire tũtagwĩtigĩra. Twakũhoya na twakwĩrekereria o thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo ũcio arĩ Mwathani Mũhonokia witũ. Amen. Mũrathimwo nĩ Mwathani.